Ndeto ciĩgiĩ marriage na wendo wa Keziah wa Kariuki kũrĩ mũthee Kiengei nĩ ciakorwo oro rĩngĩ igĩtamba gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Andũ nĩ makorwo makĩenja marima mathike, marima megiĩ kĩhiko gĩa Keziah wa Kariuki na ex-husband wake mũthee Kiengei kana Pastor Ben. Mĩaka ya hau kabere Keziah wa Kariuki akoretwo akĩrekereria post agĩitũrũra wendo wake kũrĩ mũthee Kiengei, na post agĩkorirwo agĩkĩra gũkũ nenda-inĩ kana on her Facebook page, na nĩ post yagĩkorwo ĩgĩtrend oro rĩngĩ na yakorwo ĩgĩtrend mũno. Andũ makiuga no mende kuona macokio ma Kiengei after Keziah went live on Facebook na agĩkorwo akĩandĩka ũrĩa endete mũndũ gwĩtwo mũthee Kiengei. Roho fans a Keziah wa Kariuki nĩ makorwo makĩmwĩra atĩ ciugo icio kana nowe wandĩkĩte kana kwĩ mũndũ woete thimũ yake na agĩkorwo agĩtype those words, those strong words, akiugo ũrĩa akĩendete mũthee Kiengei. Nĩ kuona the internet never forgets. Andũ nĩ makorwo makĩra Keziah athiĩ on her Facebook page makĩria post ekĩrĩte na hau thutha rĩrĩa makĩrĩ in a relationship kana kĩhiko-inĩ na mũthee Kiengei, na korwo akĩedit such a post ĩno ĩrĩa agĩkorirwo akiuga nĩendete Kiengei, akĩrwo amĩ-edit sound nĩendete Kiengei hĩndĩ ĩyo. Andũ angĩ makĩmwĩra atĩ nĩagĩrĩire gũkorwo akĩ-re-edit most of the things agĩkoretwo agĩpostĩra Kiengei at that time, kuona Kiengei moved on na agĩkorwo akĩhikania. Na ũngĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria nĩ ũkuona atĩ Keziah, even the photos like these ones magĩkorirwo makĩhũra marĩ hamwe, she never deleted those photos nginyagia after moke gũtigana. Na nĩ tũkuona these two are still friends, nĩ mathiaga na mbere gũkorwo makĩ-recognize each other rĩrĩa o mũndũ ena kaũndũ importance mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa Keziah agĩkorirwo na album launch yake, mũthee Kiengei nĩ agĩkorirwo akĩyumĩria na kĩmanjĩka kĩa mbeca, na ica ikuhĩ mũthee Kiengei nĩ agĩkorirwo agĩtanahĩrwo na kana gake ga kerĩ kana kana kangĩ ga kairĩtu, na Keziah wa Kariuki nĩ areyumĩririe na aragĩkorwo akĩ-congratulate Kiengei na mũtumia ũrĩa akĩrĩga kũhikia Joycelyn nĩ ũndũ wa kũrathimwo na kana kao. Do you think indo iria andũ magĩpostaga rĩrĩa makĩrĩ hamwe na moka gũtigana nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩ-re-editwo? Make sure no turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.